Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthee Kiengei nĩ akorwo akĩnengereria followers ake ndeto cia kũrũnga mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrahutania na family yake. Kiengei kana Pastor Ben is a family man na time to time nĩ tũmuonaga na mũtumia wake na ciana ciake magĩkenerera mũtũrĩre wao. In a statement Kiengei akorwo akĩrũnga ndeto ciĩgiĩ mũkawa akoretwo akĩhingũra ũrĩa ũretwo Asnes ũrĩ kũrĩa Nyandarua. Kiengei augĩte mũkawa ũcio is an extension ya mũciĩ gwake na koguo is another home awĩtĩte a bigger Airbnb, koguo arauga nĩ mũciĩ mũnene andũ marĩkinya gũkorwo magĩcenjia environment ya mĩciĩ kwao. Augĩte mũciĩ ũcio ndũrĩendagia njohi cia mũthemba o wothe. Akauga na nĩ ngũquote, to clear the air, the Nyandarua Hotel is a family spend home for people who have events in the region, gatherings and personal engaging events. It's kinda of a huge Airbnb for committed people. Committed people tureciria rĩngĩ nĩ andũ marĩ na family kana we kaũndũ karamarehe hamwe. A fresh home for relaxing. We are sorry to beer and whiskey lovers. Our home cannot accommodate alcohol. It's a family home where 10 families can cook, eat, get entertained and sleep directly from our farm. Koguo nĩ mũkawa akĩte mũciĩ kwao na nĩkĩo arauga it's not a hotel, is an extension ya mũciĩ. Na akauga atĩ ta mũciĩ gwake kũrĩa njohi, koguo andũ arĩa mendete ka whiskey kana beer na njohi cia mũthemba wothe kũrĩa matirionaga, na kũronekana kũrĩa only those who are allowed nĩ andũ marĩ committed kana rĩngĩ nĩ mũthuri na mũtumia wake na ciana ciao kana andũ mokĩte hamwe ta ngurubu. Nĩ ũndũ akorwo akĩrũnga akiuga nĩ kaũndũ karahutania na family yake. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twa post video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Tucemanie in our next video na make sure nĩ ũra subscribe.